Mabũrũri ma Afrika kũiguanĩra kũigithia dola bilioni 23 kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Na arĩmi a kahũa ka Macharia mathiĩ kũmunya kahũa kumana na kwaga mwĩhoko nako. Gatagate ka maundu maria anyiti itemi undu umwe na mabũrũri marageria gwĩka nĩguo kũgacĩrithia maria maturigicĩirie nĩ gũthama kuma ũkui wa ngari undu umwe na nduthi cia iria ihũthagĩra maguta nginyagia iria cirahũthĩra thitima, na ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Ndurumeni, tũkĩarĩrĩria mamwe ma maũndũ maria marathiĩ na mbere na gwĩkwo nĩ anyiti itemi o ũndũ ũmwe na mabũrũri nĩguo kwagĩrithia maria maturigicĩirie. No nĩ thutha wa gũkũmenyithia maingĩ maria tũkũharĩrĩirie hamwe namo maria makinyanĩirio thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa gĩtirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ. Mabũrũri ma Afrika nĩ maiguithanĩirie kwĩgithia dola bilioni 23 gũthĩngĩcĩra ũcenjia wa rĩera kĩgomano-inĩ kĩa ũcenjia wa rĩera kĩrĩa gĩtirihĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. President William Ruto augĩte kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ gĩa bata kuona kĩrehete hamwe hinya wa mabũrũri ma Afrika ũrĩa ũkongererwo icoka kĩgomano-inĩ kĩa maria maturigicĩirie bũrũri-inĩ wa UAE mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Africa, with the Nairobi spirit, should in no way lose these two opportunities in order to push forward its own agenda. Various stakeholders, including governments, the private sector, multilateral banks, and philanthropists, have made substantial commitments totaling a remarkable US $23 billion. Atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika nĩ mathingatĩte mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere na marĩa matongoretie ũthũkangia-inĩ wa marĩa maturigicĩirie makinyanĩrie kĩĩranĩro gĩa kũruta dola bilioni 100 cia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Itua-inĩ rĩa kĩgomano kĩa mwanya gĩa kwarĩra mĩtaratara ya ũgitĩri wa marĩa maturigicĩirie gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, atongoria aya metĩkanĩirie atĩ gĩtarũ kĩa Afrika gĩgũkorwo na itemi rĩnene thabarĩ-inĩ ya gũcokia riri wa marĩa maturigicĩirie. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Kĩgomano kĩa mbere gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũgitĩra marĩa maturigicĩirie na ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩgĩtirihwo thutha wa thikũ ithatũ. President William Ruto nĩ atemanĩtie maũndũ marĩa maiguithanĩirio marĩa mabatithĩtio ta matua ma Nairobi. Let the declaration of our commitment to act in unison and deliver our aspirations go forth in the firm, clear voice of a united Africa from Nairobi today, and tell the world about Africa's youth potential, opportunity, and its capacity to actualize a world of possibility. Ajumbe kĩgomano-inĩ gĩkĩ maiguithanĩirie atĩ no nginya mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere marute dola bilioni 100 cia kũgitĩra marĩa maturigicĩirie, mbeca iria ciĩranĩirwo mĩaka 14 mĩhĩtũku. Mabũrũri maya metĩkĩra atĩ nĩmo matongoretie ũthũkangia-inĩ wa marĩa maturigicĩirie. We are therefore determined to have difficult conversations, take hard decisions, and make uncomfortable changes to set international consensus on an Afrocentric and globally inclusive path into an African future. Kĩgomano gĩkĩ no kĩhĩtũkĩte atĩ mũbango wa kũrũgamĩrĩra tabarĩra itiganĩte cia kũgitĩra marĩa maturigicĩirie na kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera no nginya ikuruhanie gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩa gĩcangagĩra na njĩra nini mũno ũthũkangia-inĩ wa rĩera, no nĩkĩo kĩrarĩhĩra thogora ũrĩa mũnene wa wanangi ũyũ. At the summit, we also made it clear that we are aware of the unjust configuration of multilateral institutional frameworks that perpetually place African nations on the back foot through costly financing, which plunge our economies into debt trap and deny them resources needed to mitigate and adapt
in response to climate change, invest in energy transition, and facilitate industrialization to create jobs and wealth and to reduce inequality. Atongoria a gĩtarũ gĩkĩ no marutĩte kĩĩranĩro gĩa gũkinyanĩria ũthondeki wa hinya wa thitima na njĩra ĩtarathũkia marĩa matũrigicĩirie, thabarĩ ĩrĩa meranĩire atĩ ĩkwambĩrĩria o rĩo. Rĩu maitho mothe marongoreirio kũrĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kuona kana nĩ megũtĩa na mathikĩrĩrie mũgambo wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ikundi itari cia thirikari cionanĩtie kwaga kũiganĩra na wĩiguanĩro wa ũtongoria wa mabũrũri ma Afrika igũrũ rĩgiĩ njĩra cia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Maugĩte matua maya matinakuruhania honge iria ikinyanagĩria kĩoneki gĩa kwagĩrithia rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Maugĩte kĩgomano gĩkĩ gĩtinakinyanĩria gũtemania mathĩna ma gĩtarũ kĩa Afrika kuona kĩrakuruhanirie mabũrũri marĩa marĩ kũraya na mũciĩ. So when there is an Africa Climate Summit, we expect them to speak the language that represents our interests, not to sell out and give the summit to people who are responsible for this climate crisis in the first place. And if you ask me, who are those people? I'm sure you saw them. You saw John Kerry there, who had a full platform to speak, who is supposed to be the climate envoy for the United States of America. There is nobody more responsible for the climate crisis than the United States of America. The declaration is silent about reforming the system, the structures that made a whole continent, 55 countries, get only $33 billion, yet one country whose presence was very visible in this summit, that country, the United States, got 118 billion worth of SDRs. Atongoria a mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ maiguithanĩirie kuongerera kahinda ga birigiceni ĩrĩa ĩratongorio nĩ gĩkundi kĩa maabitha a mbirarũ arĩa maumĩte mabũrũri-inĩ maya bũrũri-inĩ wa Congo. Mũcemanio-inĩ wa atongoria aya maugĩte kĩhonia gĩa gũtũra no nginyagia gĩkinyanĩrio kuona gĩkundi kĩa mbũtũ ndegani kĩa M23 no kĩrathiĩ na mbere na gũthoga thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Congo. Waithira wa Duati ena riboti ĩno. Kĩgomano-inĩ kĩa 22 kĩa atongoria a mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kĩrĩa gĩkuharĩrĩirio thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi gĩgũtongoretio nĩ President William Ruto arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ, kĩrĩa gĩkũrehete hamwe ma President ma Rwanda, Burundi, Sudan ya mũhuro, Democratic Republic of Congo na bũrũri wa Uganda. Muoroto wao warĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Congo ũrĩa ũthararĩte gwa kahinda. The operational milestone achieved by the EAC regional force towards restoration of security in the Eastern DRC, pursuant to previous directives of the summit on the implementation of the EAC-led Nairobi process. 2, they noted that the current mandate of the regional force will be expiring on 8 September 2023. Oho nĩ maiguithanĩirie kuongerera maabitha a borithi a EACRF kahinda ka mĩeri 3 gũtigĩrĩra mĩhang'o ya wĩki na ndĩna kinyanĩra. The heads of state agreed to extend duration of the mandate of the East African Community Regional Force and the Status of Forces Agreement for a further period of 3 months, as from 9th September 2023 to 8th December 2023, pending an evaluation report from the Council of Ministers. Kahinda ka maabitha ya karĩ karĩkĩrĩre mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ kũringana na kahinda karĩa mongereirwo mweri wa gatano mwaka ũyũ. Gĩkundi kĩa maabitha ya kĩrehete hamwe maabitha borithi kuma bũrũri wa Kenya, Uganda, Burundi, Sudan ya mũhuro na matũmirwo bũrũri-inĩ wa Congo mwaka wa 2022 mweri wa 11 kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa mbũtũ ndegani kĩa M23. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira wa Duati.
Arimi a kahua kuma thothaite ya Kamacharia gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya kaunti-ini ya Murang'a ni mambiriirie kumunya kahua kao ni kiria maugite ni kwaga umithio kumana na urugamiriri muru wa thothaite ino. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria, arimi aya marauga ona thengia wa kahua gwikirirwo urito na gwikirwo mogaruruku no maratebebio ni utongoria muru. Thirikari ikoretwo yarĩire mĩtaratara ya kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ, no kũrĩ arĩmi a thothaite ya Kamacharia mwena wa Mathioya ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ ithĩ inya iria nĩcio Kĩberũ, Wahũndũra, Karũgĩro na Kagumo-inĩ matirerahĩra mogarũrũku maya nĩ kwagagio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thothaite ĩno. Marengithira na 20%. Ona ciama nĩ athiaga nakuo akiuga mũroga tũkũrenga 10%, tũrarengwo 20%, tũmatikĩna mũria. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, management ĩkoragwo ĩthurĩtwo nĩ arĩmi kana nĩwe ĩkoragwo ĩthurĩte, nĩgetha handũ ethikĩrĩrie mũrĩmi rĩ, yo nĩwe ereĩra ũrĩa gwĩka. Gũgĩkinya handũ tũkĩrwo na kahũa bũni tũtigũtwara, ona kahũa tũtigũtwara. Tũgĩkinya handũ tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũkĩhingũrĩrwo nĩ igoti, tũtwarage kahũa na tũtware bũni, makĩrega tũtware bũni na tũheo services loan, fertilizer na ndawa, makĩrega. Koguo na kahũa karĩa ke mũgũnda rĩ, kwĩna kilo 10,000 ndirĩ na mbeca cia gũtuithia. Rĩu mambĩrĩirie kũmunya kahũa kao makiuga gatirĩ na umithio na kuga mekũingĩrĩra ũrĩmi ũngĩ. Tondũ Kamacharia, it is one of the most corrupt societies. Nĩ makĩte na tondũ Gachagua nĩ ararĩrĩria kahũa mumu erwo nĩ mũndũ mũgĩ na nĩ ndari ũguo atĩ oke Kamacharia acirĩrĩre kahũa tondũ ithuĩ atimia a ciringi 2 na thumuni nĩ twagĩte gĩa gũthomithia ciana. Maugĩte arũgamĩrĩri a thothaite ĩno makoretwo makĩmaiga nduma-inĩ hoka nĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya thothaite ĩno, na thutha wa kũria ciũria arĩmi 11 makĩgirio kwendagia kahũa kao no ĩndĩ magĩcokio nĩ watho wa igoti. Nĩguo ndaheirwo marũa ma kuga nĩ ndasuspendwo na ndirĩ service ndingĩheo kũu, koguo thiĩ na mbũni ciakwa ngĩkua mbũni. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa ũthukĩirwo wĩra wa kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ gũkũra arĩmi a thothaite ĩno kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Koguo rĩ, ithuĩ nĩ tũrabatara ũteithio wa naihenya mũno kuma igũrũ thirikari itũ twendete ĩtũrore na ritho rĩa tha tondũ kahũa ithuĩ nĩ kũmunya tũramunya. Na nĩgetha thirikari nene kũrĩa igũrũ ĩmenye nĩ twenda Gachagua thĩinĩ wa Kamacharia maũndũ maya tũmarĩtie kuma 2019 up to date, na nĩ tũrenda Deputy President amenye maũndũ maya noke Kamacharia mĩthondeke tondũ kũrĩa honge-inĩ ciothe iria tũgeretie gũthiĩ tũtirĩ tũrona ũtheri. Nĩ tũthiĩte Murang'a yothe, tũgathiĩ mawabici ma cooperative na tũtiamũkĩrĩtwo kwa gavana, tũtikinyĩte nĩ tũthiĩte tũkĩheatwo appointment tũtimonanĩte nake, no arĩa mamwĩgie nĩ tuonanĩte nao. Arĩmi aya na arĩa mambĩrĩirie kũmunya kahũa kao marauga korwo thirikari yaingĩrĩra na ĩnine ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ kao na ũrũgamĩrĩri wa thothaite ya Kamacharia nĩguo mekũmenya kana megũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũyũ kana mekũhanda indo ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamacharia, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kurima hakuhi na ihumo cia mai na riũa ihiũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magiritanĩtio na ũnyihu mũnene wa mai matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Na rĩrĩ kĩgomano kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kĩinĩkĩrĩire, ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia mai Kiambu ũrauga mbere kũrĩ na ũgwati mũingĩ ihumo ici cia mai ingĩaga kũmenyererwo, kuona ona mũingĩ nĩ wambĩrĩirie gũthimĩrwo mai. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu no ũgũthiĩ na mbere na gũthimĩrwo maĩ marĩa manyuaga kuma mĩberethi-inĩ, kuona ihumo nyingĩ cia maĩ ma kaunti irĩ hatĩka-inĩ ya kũma na imwe ona nĩ irĩkĩtie kũma. Rĩera rĩkoretwo rĩrĩ thũku nginya marima marĩa matũheaga maĩ magakorwo momĩte, magakorwo makĩruta tĩri. Rĩu ona nĩ kũgũra tũragũra maĩ na marori nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩona maĩ ma kũhũthĩra.
Kũringana na CEC wa marĩa matũrigicĩirie na maĩ kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria, thĩna ũyũ no ũgũthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria ona mbura ya El Nino yaura. Nĩ kũgarũrũkĩte rĩera kinya maĩ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kuona haha igũrũ matironeka, na maĩ marĩa megũkũtagwo ground water nĩ ithiĩte thĩ. Tene tũrenjaga irima about 50 meters to 100 meters. Okay? Rĩu tũrathiĩ kinya 300 to 400. Tũthiĩte rĩera ĩtagwo the third layer thĩinĩ wa nyamũ twĩtaga aquifers cia maĩ. Koguo mathiĩte na thĩ na nĩ kũhwa marahwa. Gũcenjia kwa rĩera na mũingĩ kũingĩrĩra kũrĩma hakuhĩ na ihumo cia maĩ nĩkuo gũcũngĩrĩire mathĩna maya, na rĩu kũringana na arũgamĩrĩri a kambuni cia maĩ, mbombo cia maĩ iria cirikĩtio ndobori-inĩ iria ihũthagĩrwo gũtambĩria mũingĩ maĩ iragucia munju ũrĩa ũrahinga mĩberethi yao. Yagucia silti ĩno ĩmĩrutaga na thĩ kuma harĩa tondũ rĩu maĩ marĩa nĩ manini, rĩu yathĩ harĩa mahiga marĩa ĩgoka ĩgatuĩka silt ĩrĩa yũka ĩka-accumulate mũberethi-inĩ ũrĩa wĩkaga atĩ after some time ĩgathinga after some time rĩu ũkorwo accumulated ũka-attach kwĩ mũberethi ũkahinga after some time. Tũrona hena thĩna ũthiĩte na mbere tĩri ũcio ndũrokaga mbere. Irima rĩrĩ twenjete 2015 na nĩ gũkoretwo na gathĩna kau kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na karagumaga tĩri gakũnyita mĩberethi ĩkaga gũtwara maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ĩkaga gĩa kũrogu thĩinĩ. Wĩharĩrĩria mũkinyanĩru wa gũtega maĩ kumana na mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathĩtwo gũthandana mweri tũkĩte nĩ ũratabanio, mũingĩ ũkĩũrio kũnyita itemi kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthemana na mogwati marĩa mangiumana na ũcenjia wa rĩera. Nĩ twĩna ithima cia maĩ tũthondekete well fields. Tarĩu haha hena 6 nĩcio tũrageria gũkorwo tarĩu haha gĩthima gĩkĩ nĩ kĩroneka kĩna maĩ maingĩ. Gĩkĩ kĩa haha ndĩrĩ ciĩ nyingĩ nituge nĩ well fields no nĩ marima maingĩ mathondeketwo kuma gĩthima-inĩ kĩmwe. Koguo nĩ tũrageria gũthondeka nyingĩ ta icio cikoragwo ciĩ ĩmwe handũ ha gũthondeka tũingĩ ikoragwo gĩthima kĩmwe kĩ handũ hamwe tũgacoka tũkahe andũ maĩ. Ũguo nĩguo tũreka njĩra ĩngĩ ya gũteithia mũingĩ witũ. Ũcio ũngĩ tũrakorwo naguo nĩ kwĩra andũ magerie kũgitĩra marĩa menamo. Tarĩu kũrĩa Fathi Dam nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo rationing ya maĩ tondũ nĩ manyihire. Nĩ karĩa wĩnako nĩ kaboco karĩa wĩnako tũkagana kanini. Na rĩrĩ kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa ũcenjia wa rĩera gĩtirihĩtwo, mwĩhoko ũrĩ atĩ marĩa maiguithanĩirio nĩ megũkinyanĩrio nĩguo kũnina mathĩna ta maya. Maũndũ ma rĩera nao nĩ marorwo na njĩra ĩrĩa nene mũno na maheo mbeca. Tarĩu Kenya President William Ruto nĩ aracainire ceki nene mũno ĩrĩa ĩgũthiĩ kwĩ thirikari cia matũra nĩgetha manjie ũhoro wa climate change 7.6 billion na ithuĩ twĩ ta Kiambu twĩ beneficiary ya maũndũ macio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kiambu tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria andu aria marandikithio mubango-inĩ wa Inua Jamii matũra-inĩ ma Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ moretie thirikari ĩmahũthahũthĩrie mũtaratara wa kwandĩkithia andu akũrũ kuona aingĩ nĩ maragirĩka gũthiĩ thabarĩ ndaya na kũigwo raini-inĩ hĩndĩ ya wĩyandĩkithia. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yanereire mũbango wa kuongerera arĩa mabatie kũgunĩka na kĩgĩna kĩa Inua Jamii, gĩcunjĩ kĩnene kĩa akũrũ matũra-inĩ nĩ maragirĩka makĩria arĩa maroha thabarĩ ndaya gwetha gwa kwĩyandĩkithia. Challenge ĩrĩa tuonayo ya mbere nĩ transport. Tarĩu personally nĩ ngũmetheire ngari ingĩmakua kũmeinũkia tondũ wakora andũ makomete gũkũ mũndũ nĩ mwangia mũkũrũ kana mũthuri mũkũrũ atararĩ no nginya ũmenye ũrĩa angĩkĩinũka tondu amwe ona maroneka ta matebotaga kwandĩka kwa mũthĩ. Makĩaria marĩ itũra-inĩ rĩa Mũtira Kirinyaga ya gatagatĩ, akũrũ aya marauga atĩ mũkimanĩrĩrio wa andũ raini-inĩ ndaya hĩndĩ ya mĩhang'o ya wĩyandĩkithio ũyũ nĩ ũratũma aingĩ ao maremwo nĩ gwĩtiria. Na rĩu rũciũ ngoko ndinde o aba komine nduko ithatũ na gũtĩ kĩrĩa ndĩrakĩrĩa ĩnĩ atĩa njokire gũkũ tene ngari nĩ gũkombora waigua rĩu tondũ nĩ ndĩkĩrebirwo ũrĩa ũndetire atinda ũguo ndewĩra aruta nake kũthiĩ kũrĩa kĩ nani ngũthiĩ kũrĩa kĩ
na gutina bingirio turege turo guo andu meiyurite guku makeiyurano ninde muhinyireku ndukiro kiroko ona mai ondigia mai thaicio ndiginya kuria hari thaicio ndiginya kuria hari ndiuwi no ndiramwetha nona nokoro urucio mubange wega omundu kwa mucie akone tisitiri ni kiamaina andiko kiamaina akone kundu kungi omundu ariko kwa urungi kwa no tigusema ni gukuturi ithuothe ni undu uria ucongereirie MCA bunge-ini ya Kirinyaga Bosco Gichangi kwirutira na njira ya gutwara akuru aya guku akiuria honge iria iratabania mubango uyu gutwara motungata maya hakuhe na akuru aya kuona ati makoretwo makigirika so tukaboya thirikari nene kana no igena mitaratara miega ingibota guteithia andu aya niguo maandiko matena challenges teithio kana maandikiro micii tondu I think ni ukoro imbeta ukoro andu meuka kumithenya iri na mundu inuke atari andiko hindi ya kurugoria wandikani uyu komishina wa kaunti ya Kirinyaga na iyo Matobiko akindiriria ati gutire mbeca cia kuru igukorwo igicererwo hiyo pesa yao itakuwa inatoka mapema kama ni mwisho ya mwezi ni mwisho ya mwezi ile mambo ilikuwa inasanyika pengine mwezi 2 mwezi 3 mwezi 4 hiyo imeisha kila mwezi unapata haki yako kulingana hado-ine ha Inooro TV kuma Mutira Kagumo kaunti-ine ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni ni undu wa riboti o mwiroreri uthiite na mbere kwirorera mohoro ma Inooro thaa 3 gukinyeria hau tukinyite tukwamba twikirio hanini tu no ndugathie haraihu ni turacokereria na tugicokereria timu ya mufira wa volleyball ya Wafalme kuhotea Ghana na seti 3-2. Wekelea na shabiki kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande wa Dagureti. Ninashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasenti ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hiki kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruto Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We musharika na murutwo uretha college we karibu Trans-Africa College Thika Town. Intake ya September na October ni rathie na mbere. Twina courses ya artisan, certificate na diploma falcatista business, hospitality, IT, engineering, hairdressing and fashion, accounting, plumbing na mass communication. Nitwethagira arutwo ito attachment na twina hostels ya anake na iretu kwa marehi mafashirire. Uhoro makiria tucerere campus ito Thika Town, Nelion Center 4th floor, kanoto urere thimu 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans-Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana.
Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikafagara. Ona kabotho ni ucio gĩkue. Halo, taturete kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kue. Arĩa moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Na turafatara Royco Cubes igere, todo Royco Cubes ciena iron. Kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na kutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Okai kore nie, inyuothe mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Reverend Daniel na Pastor Lea Gĩtahi a kanitha wa CFF Donholm nĩ maragwĩtĩra kesha ya mwanya ya Roho Mũtheru nĩyo Holy Spirit Kesha September edition tarĩki 8 mweri ũyũ wa kenda kuma thaa 2 cia ũtukũ Jacaranda Grounds Donholm Nairobi. Reverend Daniel nĩ akahoera arĩa othe magoka. Kesha ĩno nĩ ĩgekĩrwo riri nĩ mũini Mary Atieno na ĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa All Time TV na ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria cia Reverend Gĩtahi Daniel. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0748 61 8281. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Hingũra maitho maku wĩonere maũndũ. Kwagira migunda maguta yaku nginya cia murara-inĩ cia murara ũke rũcinĩ woka no inegene ithi ti hĩndĩ wa kinya mbere ni nawe ndũkĩige moko maku ikare namo na kũu moko mendaguikara maũndũ ma Ngai nĩ kũigua tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Muingi ni uritio guthie na mbere kunyitana mari ikundi niguo uteithike na mbeca iria iheanagwo ni thirikari cia gwikuria. Ni ritana riikitio na mũmbunge wa Murang'a Betty Maina hindi ya igongona ria gutuga ikundi cia atumia na ceki cia kigina kia ngaf mwena wa gatia-ini gicigo kia ũmbunge gia Kigumo. Victor Kinuthia no haririe riboti ino. Taũni-inĩ ya gatia-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kigumo nĩkuo ikundi iria ciĩyandĩkithĩtie ihetwo ceki cia gwĩkũria nĩ mũmbunge Betty Maina thutha wa ikundi ici kũrĩkia gũthomithio na kũheo certificate. Na Yesu ni Bwana. Amemba ikundi ici maugĩte matingĩrira kũnyitana kuona makoretwo magĩka maũndũ manene kumana na kuonjorithia na ũteithio wa igena iria mathukagĩrwo.
Tucemanagia center ĩtagwo Iganjo na twambĩrĩirie tũrĩ members 51 tũgĩtwarithia ũguo na twĩkaga table banking na nĩtũteithĩkĩte na nĩtwakena nĩ kũheo mbeca icio twaheo 100,000. Nĩ magathĩrĩirie ngwatanĩro cia atumia iria itũmĩte metirie makũmbĩ mao kĩa matũũra-inĩ. Mongereire na kuga ceki ici mahetwo ikũmatacũkithia ikinya rĩmwe mbere gũkũ makĩranĩra kuonjorithia mbeca. Tondũ nĩtũhotete kwĩpromote tũrĩ atumia na nĩ ngũria atumia arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa ikundi onao mahote gũkorwo magĩka table banking nĩgetha mahote gũkorwo makĩheo mbeca cia thirikari. Nĩtũteithĩkĩte mũno na nĩtũroria atumia arĩa matanyitanĩte ikundi manyitane ikundi tondũ gĩkundi nĩ kĩndũ gĩa bata. Kũringana na Beti, wabici yake ya ngabe heanĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa mbeca itanyihĩire ciringi mirioni 18 na nĩ mbeca itacokagio. Nĩ heanĩte makĩria ma ciringi mirioni 18 kuma ndathurwo na nĩgũthiĩ na mbere na kũheana mbeca icio na mbeca icio citiracokio. Koguo hoya andũ na gĩtĩo mathiĩ na mbere kũingĩra ikundi-inĩ macokanĩrĩrie ikundi-inĩ macokanĩrĩrie makandehera maratathi mao kahota kũmarehera mbeca icio gũkũ matũũra-inĩ nĩgetha tũhote kũinua. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩtie mũingĩ kũrũmia ũrũmwe wa ikundi amu noyo njĩra ĩrĩa mangĩteithĩka nayo kũgerera ũteithio wa thirikari. Ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnini wa kamĩcina mwena ũyũ akiuga nĩ magacĩrithĩtie ũgitĩri kũrĩ arĩa othe maraheo mbeca ici. Nĩ ndĩraheana mbeca ikundi-inĩ. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ bata makorwo marĩ andũ kĩbaũ makorwo na certificate ya kuonania thirikari nĩ namamenya na makorwo mena bank account. Gĩkundi kĩa atumia makorwo marĩ atumia 100 na gĩkundi kĩa self help group makorwo marĩ andũ 100 no 70% no nginya makorwo marĩ atumia na 30% makorwo marĩ athuri. Yangu ni kuwaomba wale wanapata pesa ya ngafu watumie vizuri. Beti no arugũrĩtie mũbango wa kwandĩkithia kũrũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 rungu rwa mũbango wa Inua Jamii gũkũ Kĩgumo. Ngiribotera Inoro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Mĩhang'o ya kugĩra ũhoro njamba ya wĩyathi Muthoni Kĩrĩma nĩ yambĩrĩirie. Kanitha wa AIPCK nĩ ũcakaĩte njamba ya wĩyathi Field Marshal Muthoni Kĩrĩma ũkiuga ararĩ mũndũ ũrerutagĩra mũno harĩ ũkũria wa kanitha ũcio kũrĩa akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri kuma ũnini-inĩ wake na nginyagia rĩrĩa arĩ mũtitũ na njamba cia wĩyathi marĩtie marĩ mũciĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Pembe Tatu Kamakwa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Koguo nikio twi kanitha turauga araye mutumia njamba waringi mutumia njamba no waumĩrĩrie gũkĩra arũme 10 tondu mae mutituri akimva history ni mutamwana wake eraga Ngai ndethia ngauma mutituri oni na wĩyathi na ningakugocaga na ningagwakagira nyumba cia kũbwagĩrwa wakweri kira kĩonthe aronaga thĩinĩ wa muturire wake ni wakite kanitha nyingi muno watoria nake wana mundu ena mbia atangiaka na koguo arai patron wetu wa kanitha nikiri turamucokagiria ngatho na tukamwira gwa kweri araicunja maundu mari monthe. Mũbango-inĩ wa thirikari wa gũteithĩrĩria andũ ethĩ nĩguo gũkinyĩra mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩtabanĩtie mathomo kũrĩ arutani a kothi cia moko. Thirikari ya kaunti ĩiyũkĩtie mũbango ũyũ kuona mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ ĩthiĩte na mbere na kwararama. Boni wa Thuku ena riboti makĩria. Nĩ arutani a kothi cia moko mathukuru-inĩ ma TVET guothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩamũkĩra certificate ciao thutha wa kũrĩkĩrĩria mathomo ma nenda ũgĩ ũrĩa matanyĩtwo kũgayana na arutwo arĩa marathomithia mathukuru-inĩ mao. Kũringana na mũnini wa gavana wa Cira wa Gĩthanda maiyũkĩtie makinya maya kuona atĩ nenda nĩ ituĩkĩte ũteithio mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa mararĩkĩrĩria gũthomera kothi ici, na koguo akauga atĩ he bata makorwo magĩthomithio ũrĩa marĩihũthagĩra mĩeke-inĩ ĩno. Hararĩ digital literacy gũthomithio ũhoro wa kũhũthĩra ona thimũ icio twĩnacio na kompyuta gũcihũthĩra makĩria nĩguo mamenye nĩ atĩa mangĩhota gwĩka mũno makĩria nacio ona gũtukania macihũthagĩra mamenye maũndũ marĩa mangĩhota kũhũthĩra thimũ icio namo. Kwĩna rĩu na digital freelancing ĩyo nĩ ya kũmahotithia mahote kuona wĩra na kwĩyendia mawĩra marĩa mangĩruta o enyewe marĩ o harĩa marĩ.
Arũgamĩrĩria mũbango ũyũ maugĩte atĩ kuona atĩ motungata maingĩ ma thirikari merekeirio nenda-inĩ, ũũgĩ wa nenda nĩ ũrabataranĩka makĩria. Gĩtũmi kĩa kuona nĩ kwagĩrĩire youth a VTI na youth arĩa macaraũndĩire VTIs icio makorwo na these ICT skills nĩ kũmenya wega government services ũmũthĩ ũyũ. Nyingĩ ciacio nĩ ituĩkĩte kĩndũ twĩtaga digitized. Koguo ũkĩenda ku access government services nĩ ũkũbatara gũkorwo na digital skills nĩgetha either thimũ-inĩ yaku, laptop-inĩ kana hihi o gadget yothe ũngĩkorwo nayo ũhote ku access those government services. Mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ ndĩraumana tu na ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari, ĩndĩ nginyagia kambuni cia andũ kĩũmbe ona kana andũ kĩũmbe arĩa mangĩenda gũteithio mawĩra ona mũtarĩ muonana na maitho. Cio nĩ tũkũhota gũthomithia nginya andũ arĩa menja ya polytechnic ũhoro wa kũhũthĩra mĩtambo ya kompyuta kwendia product ciao. Mĩingĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa biathara, mĩingĩ andũ arĩa makorwo thĩinĩ wa mĩgũnda, mũndũ ũrĩmĩte ngũkũ, mũndũ ũrĩmĩte ng'ombe, no ahote gũthiĩ thĩinĩ wa mũtambo wa kompyuta na ahote kwendia product yake ya mũgũnda. Mamwe mamo nĩ ũrĩa tũngĩhota kwĩteithia arutwo aitũ mahote gũtũmĩra kana nĩ thimũ ciao kana nĩ kompyuta ciao, ũrĩa mangĩhota ku-integrate ICT gĩthomo-inĩ kĩao, na thutha ũcio na thutha wa kũrĩkia gĩthomo kĩu ũrĩa mangĩhota kwĩ-market kumania na maũndũ marĩa mathoma thukuru-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Komishona wa ithũĩro rĩa bũrũri Irũngũ Macharia nĩ aheanĩte mũkana wa thikũ 30 kũrĩ arĩa metahĩire mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na iria rĩa Victoria makorwo mathamĩte. Wangari wa Gĩtiha no harĩrie riboti ĩno. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa nyũmba cia maabitha kũgitĩra iria rĩa Victoria mwena wa Budalangi kaunti-inĩ ya Busia, nĩguo komishona wa ithũĩro rĩa bũrũri Macharia Irũngũ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa metahĩire mĩgũnda ĩrĩa ikuhĩrĩirie iria. Wale watu ambao wanajua wako kwa mashamba ya umma, yule mtu anajua kwamba alinunua manyumba ya serikali kupitia mlango wa nyuma, sababu hakuna vile anaweza nunua kupitia mlango wa mbele. Wakati umefika ile amekula imtoshe, atoke kwa haraka iwezekanavyo. Macharia ningĩ nĩ orĩtie ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Victoria makorwo makĩrũmĩrĩra mawatho ma ũtegi wa thamaki nĩguo gũkorwo makĩgirĩrĩria ngucanio na thigari cia kuma bũrũri tũrigainie wa Uganda. Wavuvi na ambao tuko nao hapa na wenye wanatumia hii bahari yetu, tusiwe watu wa kila wakati tunapitana na sheria, kwamba itabidi ya maofisa wetu wa Coast Guard wakuja hapa kila siku mumeshikwa. Mũrũgamĩrĩri munene wa thigari cia iria-inĩ Bruno Ciosho augĩte atĩ ategi a thamaki arĩa manyitĩtwo nĩ thigari cia Uganda nĩ makinyĩte 3, no thirikari nĩ ĩrageria kwaria na thirikari ya Uganda nĩguo marekererio. Ndio maana sasa tunaongea maneno ya watu 3 ndio wamebaki kule. Wengi wao tunamaliza. Ndiko tunapigiwa simu, tunakimbia, tunaongea, tunamaliza. Hao 3 ndio wamebaki sababu washaingia kotini. Hiyo rais tu kuenda na kuwatoa kwa nchi nyingine. Hata hapa Kenya mtu akiwa kotini kumtoa inakuwa ni shida because kuna utaratibu ya sheria. Si acha tufuatilie. Tumefuatilia mpaka to very high levels. Mũmbunge wa Budalangi Rafael Wanjala orĩtie arũgamĩrĩri iria rĩa Victoria makorwo makĩheo kĩgĩna gĩa kũrũmenyerera na gũtigĩrĩra ategi a thamaki nĩ magũranĩti iria ciagĩrĩire. Alafu muende mununue required gears. Mununue required gears. Si nyavu ile itaharibu ziwa. Hii ziwa ni yetu. Tukiharibu ni sisi tutakuwa kwa shida. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha. Na mbere ya tuingirite thĩinĩ wa ndereti ya Ndurumeni, twambe tũkũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere iharo-inĩ. Timu ya bũrũri ya arume mũthako wa volleyball ĩrĩa ĩnanagio Wafalme ĩtũngĩtio igũtha inene mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa cia volleyball kuona matirihĩte ngucanio cia ikundi, mahotete oro ngucanio ĩmwe tu. Ũũ nĩ thutha wa kũhũra Ghana na seti 3-2. Ngucanio ya mũthia ya Group C hwaĩ-inĩ ũyũ mũciĩ-inĩ wa Cairo mwena wa Misri
Misri. Timu ya George Taras ngucanio ya mbere ya gikundi mahurirwo ni Cameroon na seti 3-1 nao Libya muthenya wa ira maramagutha na seti 3-0. Riu Wafalme magatungana na Misri ikerekaini ria kweherania kana raundi ya 16. Kocha Taras akiuga imwana ciake itikorwo ni hinya ona thengia wa kuhoto. Muthiororoko wa mugwanja na wa muthia wa ngucanio cia muthako wa gonya bururi-ini wa Kabeberi Sevens ni uruguritio na ugatafanirio guku Nairobi kiharo-ini kia RFUEA. Kuringana na tafariri a mbeteka ici, ikereka riri ria 33 rigakorwo rigikuruhania nginyagia timu cia airetu. Gukinyiria riu kirabu gia Cabras nikio kiri gacumbire ka metha mari na pointi 92. This is year 24 of the National 7 Circuit, and it is only, I think, 4 of them that have had a title sponsor. But the circuit has gone on in all those 24 years, and it's thanks to clubs like Mwamba, who even at inception, who were ready to say yes. As you heard, we are having a ladies category, which will run from Friday, Saturday, and the finals being on Sunday. So we hope that all of you will come and cheer the ladies as well. Timu ya Harambee Stars nerikitie gukinya bururi-ini wa Qatar kunyita itemi ngucanio-ini ya kiorata na timu ya bururi ucio muthenya wa rucio. Ngucanio ino kuringana na coach wa Stars Engine Firat ekumateithiriria na wihariria mbere ya mbetika cia World Cup qualifiers iria irambiriria muthia-ini wa mwaka uyu, na ona kuri uguo Firat niekite mogaruruku timu-ini ino kuria arekereirie athaki ana umwe wao ari muthaki munini makiria Stanley Wilson wa kirabu gia Kariobangi Sharks uria uretitwo timu-ini ino ria mbere. That we play against this kind of good teams and in the end say as a Asia champion, so that we show who we are. So, you know, we have to show character to represent our country, because this is not a normal friendly match. Yeah, it's been a bit difficult. I've not played as much as I wanted to, but with moving to a new club now, I'm enjoying myself and I'm playing a lot of games. So yeah, it's going well now. Prepare poa na tuna hope for the best, tukiprepare hizi friendly mbili, tukiprepare kucheza World Cup qualifiers, because the nation is expecting a lot from us, and so far tumekuwa na good friendly matches ukiona Iran, na now we are going to play Qatar, which is something new. Tujakuwa na friendly high like this. Na tugicokereria thiini wa Durumeni turarireria uria kui wa nduthi na ngari cia thitima uguteithia kwagirithia riera. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not